marigiti netene boga itana hoha na ona thoko ya Mukuyu mwena wa Murang'a ikinya no riri o wa gatatu na juma kuria thuguri ya marigo enyitithitio thinga magaya kahuya na nginya na irare ya marigo na ngimbo goko tugacemania na endia no kinene mena kio ni mateta kumana na thogora wa rohio rutweku ria maragurirwo marigo mao naguo rora matuteithagia na roko mathire thoko ya Kagio na magithie Meru goko riu ithio ni turehaga marigo na makaga kugurwo tukamaiga no handu tungimaiga hega tukamakora me safe tutire tumaiga goro uguo haria tugakora mathukangitio ni riua tena kindu kimwe guku gwitu kiratunyamaria muno theru marigo maitu twarima igore gethi gukura nigoka theru igoka ikaria Eunice Jerry na Jane Kafuya aria ni amwe ao joria aria maikarite thoko eno o ihinda magatariria ugaruruku uria wothe ukoretwo ho kiwonjoria thogora wa marigo ni kuma ndambia kwendia marigo ndambia kwendia 1992 na ninyonete wega wa marigo riu mahinda maya marigo ni maingi muno no turendia kuigana wa kuhana tondu ni tukanagira wira wa marigo tondu mundu ndangetiga wira wake ndete wa marigo kuma 1996 ciana ni nderete oro wega na wira wa marigo tiga ni gukora riu marigo riu ni makoretwo methe muno kuringana miaka ucio ngitwaru hindi twagora marigo tene kwa ina mbeca nyingi biu tondu muno na kindu kiega no mahinda maya thogora wa marigo wethe muno kuri uguo aikari na endia guku makoria thirikari ya county hamwe na thirikari nene ikorwo ikimarora na ritho riatha na guthaitira wonjoria wao etie no tendetio na nginyo na riri ndina rio ta riu riri ngatire kibao na nginyo na diendetie nini na inene no kibao biashara kana thuguri ya marigo ni koretwo igumirwo ni mihinga mingi guku ahuri biashara aya makihoya thirikari kumathondekera wendia wa marigo Ngirivotera Kameme TV kuma ndonyo-ini nene ya marigo ya Mukuyu County ya Murang'a ritwa riakwa na Wambui Mwangi wa Wokabi.